Akiaria ari icera-inĩ njera ya atumia ya Murang'a, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera na ũrũngi wa mĩtugo Salome Biako nĩ athiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ona gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya kũgacĩrithia mĩikarĩre ya ohwo njera-inĩ. Nadhimu njema ndio msingi wa mafanikio katika safari ya marekebisho. Serikali ya Kenya imejizatiti kuhakikisha kuwa kila mtu aliye chini ya uangalizi wake anatendewa kwa utu, haki na heshima kwa mujibu wa katiba ya Kenya na viwango vya kimataifa vya haki za binadamu. Biako ũrĩa ũrahingũraga wabici njerũ njera-inĩ ĩno athiĩte na mbere na gũtarĩria bata wa ohwo kũgĩa na mĩikarĩre ya itĩo njera-inĩ, agĩtĩtĩrithia atĩ kĩoho njera nĩ gĩa kũhe mũndũ mweke wa kwĩrũngĩrĩria mĩtugo ĩndĩ ti gũthinĩkanio iherithia-inĩ rĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Hata mkiwa mnatumikia vifungo bado mnastahili kuheshimiwa kama binadamu na kutendewa haki. The philosophy of the broken window. What does that philosophy say? Kuwa dirisha likivunjika lifanye nini? Ulirekebishe wakati huo usingoje. Mĩako ĩno ĩrĩa ĩrakinyanĩirio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ cia wendi mwega arĩ nĩ hamwe na gĩkundi gĩa Freedom Within Kenya, mũrũgamĩrĩri wa kĩo Waceke akĩhinyĩrĩria bata wa thirikari kũgacĩrithia mĩikarĩre ya twana tũrĩa manyina matuo maratungata kĩoho. These children should not be living as prisoners. Even though our prisoners must also live with dignity, you can imagine the vulnerability of a newborn child or young children and their needs, whether it is nutrition, hygiene, water, sanitation. Developments are aligned with the Kenya Prisons Service Reform Agenda and the government's broader commitment to ensuring that correctional institutions comply with constitutional principles, international human rights standards, and the best correctional practices. Really made our prisons and our correctional facilities livable. You've dignified these, our sisters and our brothers. And I think that is a very divine and very sacred responsibility. We want to thank you very specially. Naguo mũingĩ ũrathingatwo kwagaga kwamũka arĩa matiriha cioho njera nĩguo makagĩa na ũhũthũ gũcokanwo na andũ ona gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere thutha wa kĩoho. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.